gĩtue rĩu moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, amwe aitũ Ngai Ithe witũ nĩ maritũhĩirwo Ngai. Ndahoya Jehova mũtũra muoyo, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, makiuma Ngai Ithe witũ, maime Jehova Ngai Ithe witũ, mohoretwo nĩwe Jehova Ngai, ona mahũthĩirio mĩrigo ĩrĩa mangĩkorwo matitikĩte Mwathani nĩwe, nĩ tondũ Ngai wĩna hinya wa gwĩka ũguo Ngai. Nĩ twetia roho waku mũtheru Jehova mũtũra muoyo, tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, twetia roho waku thĩinĩ wa gĩkoro gĩkĩ Ngai, nĩgetha tũrĩithie na tũtongorie, nĩ tondũ Jehova ithuĩ na hinya itũ tũtingĩhota, nowe Ngai woka nĩ ũgũtũhotithia. Twahoya tuĩke kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro, na rĩrĩa Ngai Ithe witũ tũrĩrĩkĩrĩria, nĩ tũrĩcokia ngatho na tũkwĩra wĩ mwega, na twahoya na macio twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi ĩmwe, tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atũwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ twĩkũrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩragĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ, twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno, inyuothe mũrĩ haha, muge mahoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa marehete ũcokio kũrĩ we, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire. Ngo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cici cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, ona hinya ona kũgocwo. Mwathani tũmũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina venaitĩ ĩyo, tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho, nĩgetha tũcoke tũthiĩ
tuthie na mbere. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karua ngue ima reri amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesũ ngĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tena nditina ndionene ciana ngara rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya Roho ũrĩa wakĩire nĩguo ngaria ndona nyitĩte guoko nĩngomĩrĩria amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ ngaria rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku nĩageririe mĩrimũ yarĩ mĩritũ nĩatoririe kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtirika we one kwoguo amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma wĩra nĩ araiga tũtingĩtoria tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ akarehe yage caci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩguo nete ciama nene ũkaringa gĩcio na gathurio kamahonokia atumia anake na airĩtu mehũra koguo amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Kĩi tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Tukuona ithomo ritũ Thama 14 twambĩrĩria kamũhari ga 13 namba cia kuona na ihenya nĩ 80 ya karatathi. Thama 14 twambĩrĩrie mũhari wa 13. Rekeni tũthome. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, nyai mwĩtigĩre no rũgamai mwĩhande oro ũguo muone ũrĩa Jehova ahonokanagia na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira oki. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Nawe-rĩ, oya rũthanju rwaku na igũrũ, onakuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria, rwĩgayũkanie nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ rĩu gatagatĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Niĩ na niĩ-rĩ, nĩ ngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre, na nĩ ngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni
na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ acio a Misiri nĩ mekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Ngai arathime ciugo ciake. Nĩ ihinda rĩega tũigue kwaya makĩgoca Mwathani. No,
rekei tũhũre kwaya itũ rwega, rekei tũmahũre rũngĩ rwegega. Thengiũ kwaya itũ, Ngai wa mũrathime, ona nĩ ũndũ wa kũheo mĩgambo mĩega ũguo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩagĩrĩire tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Asifiwe. Jesu akumio kanitha. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ narĩo rĩ kuma thĩinĩ wa Luka mũrango wa 8. Luka mũrango wa 8, namba cia kuona na ihenya nĩ 1178. Tũkwanjia hau mũhari wa 22 nginya 25. Luka mũrango wa 8 kwanjia mũhari wa 22 nginya 25. Rekei tũthome na rekei tũnyitanĩre. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe wa matukũ macio nĩ ahaicire marikabu we mwene mena arutwo ake, akĩmera nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Magĩkĩohora marikabu magĩthiĩ, na magĩthianga-rĩ, akĩhĩtwo nĩ toro, na gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa rũhuho o kũu iria-inĩ. Nayo marikabu ĩyo yarĩ hakuhĩ kũiyũra maĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ mũno. Nao arutwo magĩũka harĩ we, makĩmũũria, makĩmũũkĩria, makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũkũũra. Nake agĩũkĩra, agĩkaania rũhuho ona maĩ macio mahurutanaga, nacio cierĩ igĩtuĩka gũkĩhorera. Nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ gwĩtĩkia kwanyu kwĩha? Nao magĩtigĩra, makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Ũyũ wathaga rũhuho ona maĩ nacio ikamũigua. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kanitha rekei tũrũgame na igũrũ, tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Gĩtina-inĩ kĩa nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ okoima oke mũkwacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũthũriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ.
Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta rĩangĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigwata Jesũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma andũ arĩa mahĩtagia, nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Etĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo, mathemage maũndũ marĩa matangĩiguana na marĩa moigaga atĩ nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma. Jesũ ta ndathimĩte, Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma. Ũta ndathimĩte nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe. Mĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima, wĩhe hinya Jesũ. Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma. Jesũ ta ndathimĩte, ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma. Ũta ndathimĩte. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya, nĩwe ũngĩtũme tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũnyitanĩre ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgũkinyia kĩambĩrĩria kĩa ũmũthĩ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Tuthiĩte oro wega na nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ gĩa gũthathaiya Mwathani,
ona kumumenyithia mabataro ma ngoro yaku, ona gukimucokeria ngatho ni mawega maria agigwikire. Praise team, ni ihinda riega nigetha muke tugathe Mwathani. Ndambe oh na iwe Bwana wa mabwana, na iwe ambete ndambe ma, iwe Bwana wa mabwana, iwe ambete oh ino Bwana wa mabwana, inuliwe ambete ndambe ma, iwe Bwana wa mabwana, iwe
na riũa na mweri itirĩ na ũtheri, harĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ũrimetagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Maigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, angĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, angĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo
twekeraga Ngai kaundu to ni tukire nyumba-ini ino na matitherwo aturirikana ni tondu ni muigua tha. Tuhoe tu ndagika imwe ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai wa kirigiriro ni tondu we ni atuhea kirigiriro nginya agatukinyaniria uria turenda. Hindi ria Israeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohe mũtũkenie. Ti-itherũ wĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩu Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha nĩ tondũ nĩ ũtuohorete mĩnyororo-inĩ ya ngoma. Na nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ tũkire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũmenyo. Nĩ wega we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na gũturĩria ũndũ Mwathani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ arĩa mokire marwarĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũngĩroetĩkĩra Ngai ithe witũ mũthamaki mwega tha ciaku imakinyĩre. Arĩa mokire Ngai ithe witũ magĩtaranagia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre makiuma gũkũ Jehova Ngai ithe witũ maige nĩ makuonete. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ arĩa maingĩrire mũthamaki mwega mena mathĩna maingĩ mũthamaki mwega matangĩtarĩrĩka. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmakinyĩria ũtugi waku. Nĩ tũĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhana, nĩ tũĩ ona to bũrũri witũ tu mũthamaki mwega. Thĩ yothe ĩihũirwo nĩ ihoru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ kiugo gĩaku nĩ kĩratũmenyithia wega atĩ nĩma nĩ ũroka na ndũraikara. Kĩharĩrĩrie ngoro ici citũ mũthamaki mwega cianorwo nĩ hinya. Ngai ithe witũ harĩrĩria meciria maitũ maya meciragia o maũndũ ma gũkũ thĩ Ngai. Jehova Ngai ithe witũ nĩguo tuoka gũkũ mũthamaki mwega ũgatũrathima. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ Ebeneza, wĩ mũtugi Ngai mũthamaki mwega na nĩkĩo tũkũgocete tũgakũinĩra. Ngai ithe witũ kuma rũcinĩ Ngai ithe witũ nĩ tũkuonete. Ciana citũ cioka cia Sunday school mũthamaki mwega na wacirathima. Jehova Ngai ithe witũ teens citũ mũthamaki mwega ciarutĩrwo igongona kĩgongona kĩa matu-inĩ na mainũka makenete kĩgongona kĩa ma. Na Igri Service mũthamaki mwega maingĩra na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ ũmekĩte wega. Nĩ wega ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩ gũkũ Kikuyu Service kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩkũnengere mabatara maitũ mothe mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra tu wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki mwega ũtũigue. Na rĩu igongona Ngai ithe witũ kũrutĩrwo nĩ ndungata ciaku mũthamaki wa Isiraeli rĩngĩ rokinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri witũ wa Kenya. Ona ihinda rĩrĩ ritũhĩte mũno mũthamaki mwega nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twakĩiga president moko-inĩ maku Ngai mena mũnini wake mũthamaki wa Isiraeli. Wĩtĩkĩre tu matongorio nĩ roho waku mũtheru Mwathani. Ngai ithe witũ baba wa matu-inĩ matigetongorie mũthamaki wa Isiraeli. No we Ngai ithe witũ harũrũkie roho waku mũtheru na guoko gwaku Ngai ithe witũ kũgĩe igũrũ rĩao. Nĩguo Jehova Ngai ithe witũ merirĩria ma ngoro ciao na meciria mao mũthamaki mwega matuĩke ma kũhinga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ mambĩkĩte mĩbango mĩega Ngai mũthamaki wa Isiraeli mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa njohi ĩninĩte ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ mũbango ũcio mũthamaki mwega twaũhoera nĩ ũgũtuĩka wa kũgocera nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩra mũthamaki mwega. Ndawa cia kũrebia mũthamaki wa Isiraeli onacio Ngai ithe witũ nĩ tũracikũma mũthamaki mwega ituĩke cia gũthira. Ona bangi kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa Isiraeli atĩ twacũthĩrĩria ciana citũ mũthamaki mwega gũtirĩ ũndũ maremenyera. No tondũ Ngai ithe witũ we ũtũrĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũkinyanĩria mũbango-inĩ ũcio Mwathani. Twakĩneana kanitha waku mũtheru wa thĩ yothe Ngai. Ndungata ciaku iria ũitĩrĩirie maguta, ndungata ciaku iria ikũrutagĩra magongona, ndungata ciaku iria wĩamũrĩire. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũtwarana nao. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩao. Jehova Ngai ithe witũ riumagarĩro rĩao mũthamaki mwega ũmatũngagie mũnyaka wa Jerusalem. Nĩ twakĩririkana mũbishofu witũ mũthamaki mwega Charles mwĩke wega na arĩa othe me rungu rwake.
witikire Ngai ithe witũ kũmwĩkaga wega hĩndĩ ciothe Mwathani wĩra ũmũnengereirie wĩra mũritũ mũthamaki mwega wa diocese mũthamaki wa Isiraeli no tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi nĩ njũĩ nĩ agũkinyanĩria matanya make na merirĩria ma ngoro yake nĩ twakĩneana Ngai ithe witũ kanitha witũ wa St. Mark Mũkũi tũkĩneana area ndini witũ Grace Mwathani na arĩa othe atungatanaga nao mũthamaki mwega twaneana Stanley moko-inĩ maku Ngai na family yake mũthamaki wa Isiraeli twaneana Captain Faith mũthamaki wa Isiraeli ũtuĩke tu wa kũmeka wega Ngai rĩrinda aitũ Mwathani wa Catherine na Paulo ona Ngai ithe witũ meke wega mũthamaki mwega na ciana ciao ona athuri a kanitha kĩgongona kĩa Matuini ona congregation mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmoya moko-inĩ maku Ngai athuri arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani wĩtĩkĩre Jehova Ngai ithe witũ kũmerathimĩra atumia me gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ gũcamania na mabatara mao anake na airĩtu me gĩikaro gĩkĩ Mwathani ĩtĩkĩra Jehova Ngai ithe witũ gũcamania nao na weka ũguo Ngai ithe witũ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mũtongoria akĩrĩ moko-inĩ maku rĩu Jehova ona mũhunjia ũrĩa ũkũrũgama Ngai ithe witũ atũrithie na kiugo gĩaku akĩrĩ moko-inĩ maku Ngai rĩu twakĩiga harĩ we ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani atĩ tũkiuma gũkũ Jehova Ngai ithe witũ torĩa ũtũraga muoyo tume tũrathimĩtwo nĩwe Ngai ithe witũ tũtikũriganĩrwo nĩ mbura ũtũhete twacũthĩrĩria Ngai ithe witũ kwĩna rĩera rĩega hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩte Jehova Ngai ithe witũ tũronete tũtiganĩirie nowe Ngai ithe witũ ndũtiganagĩria andũ aku nĩ twagĩkũhoya kĩmera mũthamaki mwega irio citũ nĩ njega na nĩ thaka reke Ngai ithe witũ twaciria mũthamaki mwega ihinda rĩa kinya no tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũgũturĩrie ndu Ngai nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ Ebeneza rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ mũtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nyita guoko Baba ũgenda igũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tumenye ũhoro waku matukũ matũrĩ gũkũ thĩ na tukona muoyo ũtagathira matukũ mate. Jesũ tũrathime tũkĩhoya rĩu tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hau niho twakinya gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tũthiĩte oro wega roho wa Ngai hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũraigua roho wa Ngai te hamwe nawe? Nĩ ũraigua ta kwehereire arĩ o hamwe nawe? Tukiuma nyũmba ĩno tugire tuge tũthiĩ tukiuga nĩ tuonete kĩ guoko kwa Ngai nĩ tũrathimĩtwo nĩ Mwathani ũrĩa twaingĩra tũtigatuĩke nĩguo tũkuma tume twĩna ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Ihinda rĩrĩ nĩ welcome our secretary nĩgetha atũhe maũndũ marĩa me mbere. Mũthenya wa kiumia tukĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo tũrathimwo hamwe. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni
kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi, na no njũrie kana tũrĩ na ageni marĩ kuo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ, ũrũgame. Ngatho mũno tondũ twĩ na ageni aingĩ ũmũthĩ, nĩ ngũria kwaya mamanyite ũgeni. Ngatho nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ, na mũngĩkanagĩa na kamweke kangĩ, mwĩ karibu sana. Kiumia kĩhĩtũku twarĩ na mũthenya wa kwaya, na nĩ nguoya kamweke gaka handũ-inĩ ha kwaya njokerie kanitha ngatho nĩ ũrĩa mwanyitanĩire nao hĩndĩ ĩyo matũtungataga na indo iria mwamaheire. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ maroria mũndũ ũngĩkorwo agĩthomete na ithuĩ kwa mĩaka 2 mĩhĩtũku kanitha-inĩ na ekuo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũmũkũrio thutha wa service tũcemanie na mũtungatĩri harĩa nja ya kanitha. Nĩ mũgũkora Rosemary Mugai nĩ ekũmũdirect kũrĩa mũgũthiĩ. Kiumia kĩmbere itũ kĩa mweri 30 Gariri Fellowship nĩo magatũtongoria. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa Mũchatha project wa ihiga rĩrĩa tũrutaga, na kiumia kĩhĩtũkĩte nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ tuonire mbeca ta ũũ. Gĩthũngũ matũheire 11,210. Kikuyu service tukiheo 16,280. Pay bill ya English service magĩtũma 2,150. Pay bill Gĩkũyũ ĩgĩtũmwo 400. Ihiga rĩa ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Renard Thairũ wa Gaca nĩ kũheo nĩ mũtongoria. Kuma Mothers Union nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ andũ arĩa maheanĩte pledges cia Mother Mercy Home. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa kũmahe mbeca icio, tuone committee ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Mary Ann Gĩtonga. Na nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na fundraising Mother Mercy Home Kĩanjogu mweri 3/5. O Mothers Union nĩ maratwĩra mũthenya wa Jumatano nĩ gũgakorwo na competitions cia cell groups gũkũ kanitha-inĩ, na atumia othe nĩ marorio magoka mehumbĩte uniform kwambĩrĩria thaa 3. Maũndũ marĩa mangĩ mahana kuma cell group, Gariri cell group nĩ mũrorio tũcemanie harĩa kamũtĩ-inĩ thutha wa service. Na mũthenya wa Jumaine tugacemania kwa Grace Jerry kana wa Kahũri thaa 10 hwaĩ-inĩ. Macedonia nĩ marorio macemanie harĩa kĩharo thutha wa service, na fellowship ya Jumaine ĩgakorwo kwa Ruth Ndung'u. Bethlehem nao macemanie thutha wa service harĩa nja ya ofisi ũrĩa ngũrũ ya mũtungatĩri
na Jumaine ngwatanĩro yao ĩgakorwo gwa Sarah Njoki Kabera. Jerusalem macemanie thutha wa service harĩa macemanagia. Nazareth na Jerusalem matigũkorwo na fellowship ũmũthĩ, nĩguo tũthiĩ tũnyitanĩre na family ya Patrick Ngere gĩthomo-inĩ kĩa Macakaya. Imenyithia cia ikuũ, nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Caroline wa Maitha Thande kĩrĩa kĩonekanire mweri 25/3 kũrĩa UK. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Kĩhara hakuhĩ na Waka Academy. Mwĩrĩ ũkarutwo Nairobi Adventist Hospital kwa Mĩronga Gaciĩ mũthenya wa Jumaine mweri 25 thaa 4:30 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ. Twĩna gĩkuũ kĩngĩ kĩa Patrick Ngere wa Ihumbu na ithe wa Ngina wa Karura Kanyũngũ kũrĩa Mahĩndĩ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kuma thaa 9 kũu kwao Mahĩndĩ, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 25 thaa 6 cia mũthenya. Nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa Peter Mbũthĩ Ibũrũ kana Kamĩtĩ. Nĩ mũrorio nĩguo gũkorwo na gĩthomo kĩa Macakaya na harambĩ ya gũteithĩrĩria kũrĩha bili ya thibitarĩ ũmũthĩ mweri 23 kwambĩrĩria thaa 8. Kwao nĩ kũrĩa hakuhĩ na Kĩbiko High School. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mbere itũ mweri 22 mweri wa 4 thaa 5. Na gĩkuũ kĩngĩ kĩa Joyce wa Mbũi Thairũ kana wa Saimo kĩrĩa kĩonekanire Jumamosi mweri 22 kũrĩa Kikuyu Hospital. Mahoya na kũharĩria mathiko kũrathiĩ na mbere Gĩtuamba Mwĩmuto, na mathiko nĩ ma mũthenya wa matihanĩte mũthenya wa mathiko maraiga nĩ gũgakorwo na ibada ya maombolezi ũmũthĩ thaa 8 cia mũthenya. Family ya mũtigairĩ Tyrus Gaithe Kanja nĩ maratwĩtĩra gĩthomo, nĩ maratũria tũnyitanĩre nao makanyitanĩrwo nao mũthenya wa mweri 14/5 thaa 8 kwao mũciĩ Gababa hakuhĩ na Aberdare nĩ ũndũ wa harambĩ ya gũteithĩrĩria gwaka nyũmba iria ciahĩire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa wonekanire. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Anne Wanjiru wa Mũngai. Nĩ wega wa Mũtũngi nĩ ũndũ wa gũgĩtũthomera matangatho wega ũguo. Rekei tũmũ appreciate. Gũthoma matangatho ti kaũndũ kahũthũ tondũ mangĩ nĩ ma Gĩthũngũ ũgagĩ-translate na Gĩkũyũ, kũndũ ũguo nĩ kũgeria kũnene. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngũria arĩa mena tithe metĩkĩre marehe. Arĩa mena tithe tĩkĩrai kũrehe.
kũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani iria ũtũkinyĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makĩria andũ a ndungata ciaku Ngai ithe witũ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho tondũ wa mawĩko maku Ngai ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani. Moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mena igongona rĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na ngatho ingĩ itiganĩte, magĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani maũndũ-inĩ mao, biacara iria marutaga, mawĩra ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ yao Mwathani. Nĩ meyoneire wĩhokeku waku Ngai na irathimo nyingĩ Mwathani, ũndũ ũcio kuma ngoro ciao Mwathani thĩinĩ magoka gũkwĩra nĩ wega. Nĩũkia kũmaririkana o mũndũ rita rĩake Mwathani na mabataro mao, ĩtĩkĩra Mwathani kũmoya moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarathima, nĩgetha monage nyingĩ ciao cia gwĩteithia ona nyingĩ Mwathani cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra kũmaririkana mawĩra-inĩ mao, ũrorathima wĩra wa moko mao Ngai ũkoragwo riumagara na icokero rĩao Mwathani, amoimagara Mwathani makona na Mwathani ũtwĩrĩte tũkũgerie Mwathani, atĩ Ngai ithe witũ tuone nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ Mwathani, na Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima, ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya Ngai, ũmongerere Mwathani na ũkirĩrie kũmeka wega. Ũkoragwo Mwathani wĩ ũteithio wao, magwĩta Mwathani ũkaigua. Twamahoera Mwathani ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmaiguĩra tha. Arĩa arwaru twaria kiugo gĩa kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mena mabataro matiganĩte, ĩtĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Mwathani we nĩ ũĩ ngoro ciao na meciria mao, na Mwathani we nĩwe merĩgĩrĩire nĩ tondũ nĩwe ũteithio wao. Ũrokĩmeka wega Mwathani, ũrathimage wĩra wa moko mao Mwathani, na matũũre makenagĩra gĩkeno kĩa Jerusalemu. Kĩo kĩheo ici moka nacio Mwathani, wĩtĩkĩre gũcirathima na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai ta ũrĩa ũkwenda, nĩgetha ithiĩ na mbere kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya, na makĩria ũtungata wa parish ĩno. Twakĩmatega moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmeka wega, ũrathime ona mĩciĩ yao, na Mwathani ũkoragwo wĩ ũteithio wao, riumagaro rĩao na icokero rĩao, matũũre marĩ aku tene na tene, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩmarathimithia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe ihiga rĩrĩa tũkwĩrwo nĩ Renard Thairũ wa Gaca. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo Renard Thairũ wa Gaca, na gũkũ nĩguo kanitha wakwa. Nĩ niĩ ndatuĩka ũmũthĩ nĩ niĩ nguoya ihiga nĩgetha tũkĩhota gwaka mũcara, na tũkĩanjĩrĩria nini njagie gũgĩkorwo ndĩ wa mbere gũkĩanjĩrĩria, na ageni aitũ mũigue na inyuĩ mwĩ karibu. Nĩ twakaga nyũmba twatigĩirwo nĩ ya maithe maitũ, na nĩ hĩndĩ tũrenda kũmĩanjia. Koguo na inyuĩ mwĩ karibu, mũke ona inyuĩ mũtũikĩrĩrie ihiga rĩu. Na ngĩanjĩrĩria niĩ ndĩ kuo rĩu, gwĩciria no twanjĩrĩrie. Ndĩ kuo rĩu, ũkĩrani tũrĩkie. O kiumia nĩguo twĩkaga ageni aitũ, koguo ndũmoke. Kanini na kanene.
watigara. Aya, asantini. Ithe wa cukuru, Ngai wa muoyo akũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kanisa madukani ma present rwĩmbo rũrĩa menaruo. Kanisa madukani, tĩkĩrai gũka. Saitani dare mwanake, Saitani dare mwanake, wada como hewaku, wada como hewaku, tigaitero, Go
Kanisa Madukani, Ngai wa muoyo mũrathima. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ atũnyitĩire athuri ona airĩtu aitũ na atumia othe magoka kĩgongona-inĩ gĩake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwerũka mũtungatĩri witũ Harry na ũndũ ekwenda gũtwĩra. Karibu. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Ndinoka kanitha ndĩ mũcerere ngũkĩte mbere yanyu no nĩ ũndũ wa motungata magĩtiganĩte nyuma oro kuo, koguo nĩ muona ndaingĩra rĩrĩa gĩthomo kĩhana ta gĩthiĩte gĩgathira, no Ngai no mwega. Wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe wega wake na tha ciake na ũtugi wake na agatũhumba riri. Ithuĩ tũrona ũrĩa Ngai atũhumbĩte riri. Tiga nĩ mwathani nĩ tũngĩraina, no wega wa Ngai ũgatũigana tũgakorwo no tũhote gũkena ona rĩrĩa kũroneka ta kwagĩrĩirwo gũkorwo tũtegũkenwo. Na Ngai nĩ mwega, nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, tondũ nĩ tweranĩire na tũkĩgĩa kĩrĩko twĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ tũgũcaria mbia nĩ ũndũ wa gwaka kũrĩa Mũcatha, na nĩ muonaga mwaka ũcio ũrĩa wĩ mũthaka mũno, na kĩu nĩ kĩroto kĩrĩa twendaga gũkinyanĩria. So far so good, andũ nĩ tũthiĩte wega na Ngai nĩ atũteithĩtie. O Sunday tũtirĩ kĩaga gĩa kũheana, no ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũkenia ta kĩama, na nĩguo ingĩenda kũringĩrĩria to keep up the spirit. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka ũndũ nĩ mendaga kũingĩra mabuku-inĩ makerorera ũrĩa maũndũ marathiĩ, tondũ rĩmwe twakĩhota kuga nĩ ihiga tũriganĩrwo twĩna kuota cireka atĩa cirarĩhwo, ũgakora ihiga nĩ rĩarĩ mũhothi, koguo ũgakora mũhothi na nĩguo tũigire tũkarĩha kuota naguo, na taithi citũ nĩcio tũkarĩha kuota naguo, ũgakora ũndũ ũcio ndũrekĩka. No nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie. Rĩrĩa twaingĩrire project ya ihiga, Ngai amĩkire sure nĩ ara provide, tondũ atũprovideire mbeca cia ihiga na akareka mĩhothi itũ ikare o ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihana. Githĩ ũcio ti Ngai? Na kũndũ ũguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Ngai akoretwo agĩtũtungata. Challenge imwe tũkoretwo nayo, taithi itũ no ndireciria taithi affectĩtwo nĩ ihiga, taithi affectĩtwo nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa itũmi citũ itiganĩte, na Mwathani arogĩtũteithia nĩgetha twarahũke, tondũ nĩ tweranire tũtigwĩka harambĩ ya kũrĩha kuota mwaka ũyũ, tũkwenda gwĩka harambĩ yake ya gwaka Mũcatha. No mĩhothi itũ na taithi citũ na ngatho nĩcio tũkahũthĩra cia kũrĩha kuota na running ya kanitha wĩ wothe. Koguo no nyende gũikia appeal twĩtĩkĩre Ngai atũteithie nĩgetha tũcokererie taithi itũ harĩa cianakorwo cirĩ. Mũhothi witũ nĩ ũthiĩte wega na ihiga nĩ rĩthiĩte wega. Njoke ndĩmũririkanie mũthenya wa mweri 11 ũyũ, ndĩmũririkanie nginya mweri 11 rũcinĩ no ngamũririkania, ndĩmwĩre ũmũthenya nĩ mũthenya ũrĩa twekaga atĩa, twetagĩrĩra. Koguo mũthenya wa mweri 11 ithuothe o mũndũ aririkane nĩkĩ, nĩ mũgeni. Na ndũĩ ũgĩgĩthiĩ gũcera kũndũ ira wama nĩ ũgĩthiaga na gacukari na mũtu, ĩtiguo. Rĩu kũndũ ũguo tũikare tũkĩhoyaga Ngai nĩgetha mũthenya wa mweri 11 ithuothe, tondũ tũkarũgama haha o mũndũ mũthenya ũcio tũgathoma gĩthomo kĩmwe. Koguo nĩ tũgakorwo twĩna mathaa maingĩ mũno ma kwĩta mũgeni wothe agoka haha na indo ciake akegangara, tondũ nĩ mũgeni wa mũthenya ũcio. Rĩu mũthenya ũcio gũtigakorwo kĩa ngumbato, mũthenya ũcio nĩ kũrũgama na indo ciaku. Koguo mũndũ acarie indo ciake. Igongona rĩna ruo, tondũ nĩ wega kũruta igongona rĩna kĩ, igongona rĩna thogora. Reke ndige kũrwĩta ruo, ndĩrwĩta igongona rĩna thogora. Kũndũ ũguo tũikare tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa mweri 11. Na mwako ũrĩa tũrenda gwaka
tondu to wega andu gugitura metagio ihiga na matiwe niki marenda gwaka mwako uria turenda gwaka kahindo mwako uria turenda gwaka tuone mwako ucio tondu no tugithiete tugiciragia tukiuranagia ni atia tugwika ugiakwo kuma hari oguo nginya urikirire nyumba itu ni ya ngoroba 8 na no wone thiete oguo igaciara mwana ungi igakorwo ya ngoroba 9 igukorwo cie units 56 turanda gwaka nyumba ya 3 bedrooms na nyumba ya 2 bedrooms tondu generation ino ikuo ni yaregirio horo wa ukingihia ciana kugo tutirenda rumu nyingi cia toro no tugwaka nyumba cia 2 bedroom na 1 bedroom nyumba njega tu providete maundu mothe maria magirirwo ni gukorwo kuo nigetha mwaka ucio ukorwo hana uguo kiroto kiu kiume kiroto kiu gikauma na milioni 150 150 million kanitha mwakire na pesa cigana kido 60 million or thereabout angikorwo ni mwahotire hindi yo gwaka 60 million ono muthi ni tukuhota gwaka ki na milioni 150 na ni ndamwirire ngimwira wendo witu na nikio tureka harambe na nikio turaruta ihiga o muthenya ni tukorwo twina mbeca cingituma wira uria turatuma na tuone andu mangiturutithia wira uriku nigetha tuona twathie Dimkes kana kuria kungi tugagithi gucaria mbeca Musa riria erirwo ni egutumwo ni Ngai oririo niki wina kio guoko-ini tondu Ngai ahuthagira kiria wina kio ithuĩ turacaria muti nigetha riria tugagithie kuria kuga ni turenda uteithio tukorio niki mwina kio tukanona kindu gia gwika atia kindu gia kuheana koguo tuhoe Ngai uria muheani wa indo ciothe njega atuhe mbeca nyingi ikahota guconvince finance atunengere mbeca na wona twanengerwo mbeca mutikamakio ni kiria gikariha mbeca tondu mundu oyaga roni agaka nyumba akaneana roni akaneana nyumba irihage ki irihage roni mugakirikanira na finance koguo hario handu tugakinya tukorwo tutire na challenge yo nene tondu nyumba itu ni ambiriria kwiriha na tondu nyumba ino turamiaka mucatha ti bedroom koguo ni kundu kungihota guthiika na ni kundu accessible na ni mwike gitu kihutitie rami ati mukombori ima gwake na kiratu githeru ekuingira ngari-ini na kiratu githeru kundu uguo ni turetikia Ngai ni egutwika wega na ni egutuhe indo twi hamwe together we can na ni twitikaneirie uguo and I thank God tondu ciiko cianyu ni ironekana ni twitikaneirie na ni turatwarana hamwe ndakiuma hau njoke njuge hihi undu umwe mukuigua ta utari waigua na ni tawi mugeni na ni ngwenda kuuga ni undu andu mathiaga magikuraga ithe itoguo makoima gikiro giki magakira gikiro kiria kiki twario horo wa matugi atiriri kanitha-ini guku tuikaraga ri ni undu wa itumi nyingi muno citiganite ri turi andu aingi muno moimire guku mena atumia magithie kwa AG magithie magikira hiko ciao kwa AG na makiinuka na certificate na magioka magikira na ti uru ni mwekire wega tondu imwe ciikagwo ni undu wa watho wa wira tondu ni urenda mutumia waku aingire thiini wa benefit scheme no muhako provide ki marriage certificate wakorwo wi guku na ni uwi ni wathire kwa AG no kigia na certificate yaku no turaga nayo mucio mutumia ucio no wamuhikirie no doubt about it na gutiri hiki ungi wetereire gwika ndakuhe opportunity ukatwaranirie mutie utinda mumitheirio ku wite-ini ati mutingithigia thina hiko ni mwekire koguo mundu wothe wekire kihiko gia kwa AG nena kiona ni valid etikire oke tondu no certificate icio tuguka turathime muthenya umwe ciothe uhoro thire andu mahingurirwo guthie giathi na muturire uthie na ki uthie na mbere tondu na watwira ndwathire ta makahe muthenya umwe tukamenya ni wathire muthenya umwe ndirathire mathiko ma my cousin ndiramaka muno kuona mbica cio hiki wake ihuritwo mbica cio hiki na tutioi no athiri agikira kwa AG na agioka agika atia agikira na to timehia wekire ni undu wa itumi citiganite ciatumire uthie riu ni ndamuhe rutha mundu wothe uyu ni ekite kihiko kwa AG tiga wikara nduma-ini hindi ingi it is now time to come forward we resolve maundu maya once and mutino uria munene ungikorwo ni mundu wene wakiire ugithie nake kwa AG
riu hau noho tungĩkorwo tũkĩũrania kĩũria no okorwo nĩ mũtumia ũrĩa waku kaĩ ndĩrĩ mwĩtĩkĩre gũka athuri nĩgetha tũtige gũtũra tũkĩhingĩrĩirie athuri na kũrĩa nja na njoke ndĩmwĩre atĩrĩ ndakinya hau niĩ ndĩna rũtha ta rũrĩa rwĩna AG koguo tigai gũtinda mũgĩthi kwa AG ũkai kũrĩ niĩ na ũguo mwathire kwa AG mũgoka rũcinĩ ndĩmũrathimĩre kĩhiko kĩanyu na mũthiĩ biacara cianyu kana mawĩra ũngĩũka thinacara na nuthu nĩngakũrathimĩra kĩhiko ũhoro wĩke atĩa ũkĩothirĩte koguo tigai gũtinda mwĩgiĩte na njugaga maita maingĩ mũndũ eke ũhiki ũrĩa ũigana take weka mũnene andũ no mekwaria weka kanini andũ no mekwaria wĩke atĩa ĩka ũrĩa ũrakenia ngoro yaku period hau rĩu nĩho tũkinyĩte nĩgetha niĩ nĩ njiguaga ũru mũno nĩ kuona athuri maikarĩte na kũrĩa ũguo magatuagwo ta matarĩ akuo so ũcio nĩ ndanina mũtiga gũthiĩ kwa AG mũke tondũ ona ndĩ na authority ta ĩrĩa AG enayo athuri twĩ hamwe athuri nĩ mũranjigua mũtikĩngeithie tu ongorwo no mũranjigua twakorwo twĩ hamwe mũngeithie tondũ I treasure you so much mũrĩ agoro na athuri metagwo itugĩ nĩgetha matire maũndũ koguo tũkinye hau na no wega andũ gũikaraga harĩa maũndũ marĩ ndagĩkinya hau njoke njuge ũmũthĩ twĩ na andũ arĩa othe matũjoinĩte last year and this year Gladys na arĩa angĩ mahana tawe twarĩkia service tũcemanie harĩa nja twarie ciugo igĩrĩ nĩkĩo ndacererwo tondũ nĩngũcemanĩtie na andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩgetha nao tũrĩkanĩre harabu ũmũthĩ nĩ tũkwamũkĩra andũ arĩa matũjoinĩte tũtamamũkĩrire marĩa kanitha wa Anglican arĩa tũkwamũkĩra moimĩte makanitha mangĩ no tũtaneka ũguo nĩngwenda kũhe kanitha wa Christ the King Rwaka handũ nĩgetha moke maine rwĩmbo rũmwe akorwo matina rũtiga na akorwo matina tĩra nĩkĩo muona kwĩna andũ aingĩ ũguo Christ the King Rwaka moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithia ũguo ko nĩ mũranyona. Kenjuge njĩtagwo Wambũi Esther wa Gĩthere na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Thĩinĩ wa kanitha wa ACK kũrĩa Christ the King nĩkuo mama Shiko arathomaga na mũtumia ũngĩ wĩ harĩa mũthaka ũgwĩtwo Gladys na nĩngwenda oke haha tondũ onake nĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩkĩo tũkĩte nĩ tondũ maitũ nĩ aratwĩrĩte nĩ arenda gũka na nĩgetha amũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũtungatĩri nĩ tũgũkũhe andũ aya no tũgũkũhe ngoro cinamĩte nĩ tondũ nĩ mararĩ gĩtugĩ gitũ kĩega na kĩa goro erĩ mararĩ a zoni ya Bethlehemu na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũramendete na nĩ itugĩ citũ na nĩgetha tũke nao matuĩke itugĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Mũkũi na nĩ tũgũkĩte na ihiga na nĩgetha tũhandĩre mũndũ ũgwĩtwo Madam Alice na nĩgetha ũrĩa anatuĩka ihiga kũrĩa thĩinĩ wa kanitha wa ACK Christ the King oke atuĩke ihiga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Mũkũi nĩ tondũ nĩ ndungata njega na njĩhokeku ndungata yendete wĩra wa Ngai na nĩgetha amenye nĩ athiĩ kũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũkwenda kũmũhandĩra ihiga na nĩgetha ihiga rĩu rĩtũre rĩmwaragĩrĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na tũtinatigana ũguo biũ mũtungatĩri kũrĩa gwitũ no arĩgĩũkaga tondũ aciari ake me kũrĩa ena indo ciake Rwaka Gladys taguo koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkoragwo twĩna ũndũ wĩgiĩ ngurubu kana zoni ya Bethlehemu na no ndakĩigua gũkũ nĩ kũrĩ Bethlehemu rĩu mũrĩ a Bethlehemu mwĩ Nazareth mũngĩathio Bethlehemu
Okay, rĩu kũrĩa gwitũ nĩ Bethlehemu na nĩ ndakĩigua mũkĩrĩa Nazarethi. Tuge Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na nĩgetha mũtungatĩri tũkĩhandĩre Alice ihiga nĩngwenda tũheo kĩondo na nĩgetha ona arĩa matarĩ a kanitha gwitũ na matarĩ a Bethlehemu mũke na nginya ciana cia Wacikũ tũikĩrĩrie ihiga rĩu na nĩgetha rĩimbe na nĩgetha kĩgongona kĩrĩa tũkũhanda ihiga rĩu tũkũhanda rĩtũre rĩaragĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Wacikũ. Mũtungatĩri ũngĩ njĩtĩkĩria twĩna maitũ na nowe tũtigĩtwo nake na nĩ maitũ wa Wacikũ thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ya Bethlehemu. Nĩ mũkũrũ ndiũĩ kana nĩekũhota gũkinya haha, arũgame tu maitũ wa mũturi, rũgama na ciothe acĩra inyuothe mũke rwĩmbo rũrĩa tũraina ithuothe nĩ tũrũĩ, ũkai na kĩrĩa mũndũ egũka nakĩo tũikĩrĩrie Wacikũ na nĩgetha tũmũhandĩre kĩndũ thĩinĩ wa ihiga rĩu menarĩo. Maitũ nĩ aheo maitũ ndaiguĩtwo wa mũturi ndarigũka arĩ wa rũgongo rwa etagwo wa mũturi na nĩwe maitũ wa Wacikũ. Nĩ aheo maitũ tũgeithie. Nĩwe maitũ wa Wacikũ ũrĩa ũciarĩte mũthuri wake na thĩinĩ wa itũra rĩu ritũ rĩa Bethlehemu nowe twĩnake maitũ mũkũrũ ũrahota gũthiĩ kanitha na nĩ tũgocaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Cĩra niĩ ndirenda mũrũgame hau inyuĩ ngwendaga mũke haha na kĩrĩa mũndũ enakĩo mũke tũhandĩre Wacikũ ihiga. Wanguri onawe ndĩragĩkũra. Mũrĩega inyuothe kanitha. Harĩ twanjĩtagwo Janet Wambui wa Mũhu na tũngĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Wacikũ kũmumagaria tondũ nĩ atuĩka wanyu wa kanitha ũyũ na nĩ mũtumia twendete mũno mũno makĩria na nĩ okire na gũkũ na tũkĩona nĩ wega gũka tondũ mũndũ ndagĩtũraga harĩa agĩciarĩirwo. Rĩu nĩkĩo nĩ tũgocaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wake. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũka tũkamũkora na tũgakora ageni a gũkũ andũ a gũkũ me gwake nĩ mamũnyitire ũgeni mũno mũno makĩria na makĩmwamũkĩra na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mũthiĩ na mbere ona ũhoro ũcio agũikara mũmũnyitĩte nĩgetha akĩgacĩra tondũ nĩ aregacĩra tondũ nĩaingĩra nyũmba ya Ngai. Mũkoragwo mwĩ ũrũmwe mahinda me mothe na rĩu Kariũki na Wacikũ nĩ ciana ciakwa na nĩkĩo tũkĩte kũmumagaria na Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri tũtanaina no ngĩũrie tũkĩheo kĩondo na nĩgetha ithuothe tũkĩhandire Wacikũ ihiga na ngwĩra nĩ twĩrirwo nĩ mũtungatĩri witũ nĩ Captain Kamau nĩoĩ nĩ tũroka gũkũ igũrũ rĩa ndungata ĩno tondũ nĩ amĩũĩ na ona ĩno ĩngĩrĩrie gũtwĩra tũke tũmĩrehe no tũgũka tondũ nĩ twendete gũcera na nĩgetha tũkona ũrĩa bũrũri ũkĩhana na nĩ twakenio nĩ kanitha ũyũ wa Mũkũi. Niĩ hakwa nĩ ndamwenda kĩgoco nĩ biũ no mũtingĩtũhota kĩgoco mwĩ biũ na mũtungatĩri wanyu nĩ biũ no kũrĩa gwitũ nĩ biũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Treasurer aya mũndũ wĩna kĩndũ gĩake tũgĩikie haha na nĩgetha tũhandĩre Wacikũ kĩgongona na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩmwaragĩrĩria maũndũ mothe marĩkoragwo makĩrĩ mega na tũtinoka ithuothe mũtungatĩri nĩ tondũ tũtingĩgĩtigire kanitha gwitũ gũkĩrĩ ũtheri na tũkiuge Ngai wa muoya kĩmũrathime na mwĩke wega na thank you very much nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio. Gladys nĩwe ũratũinithagia kũrĩa gwitũ kwoguo okorwo ndainaga kwaya ndainaga matha ũmenye he handũ agwĩte na nowe ngũhe maiki ĩno na nĩgetha atũinithie ona ũyũ nĩ atũinithagia na mũndũ wothe ũngĩ akĩenda hihi ũrĩa ũgũkĩte kuma watagoma gũkũ ĩtĩkĩrai gũka tũhandĩre mũtumia ũyũ ihiga na nĩgetha rĩrĩa rĩingĩraga harĩa ona no nduma ho ũkũiguaga ũtarathiĩ wega acũthĩrĩria mũtharaba Ngai aririkana nĩ arahandire ihiga maũndũ macio mothe kĩgongona gĩkĩ gĩkamwarĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ kũina. Gladys niwe ũtaituimbia ũtatuongoza ũkai tu nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũrĩgĩtwĩta tũrĩgĩũka ũkai nĩgetha ona inyuĩ kũringĩrĩrio na mbeca ici igũthiĩ ihiga-inĩ tondũ ciotwo ihiga ũgũcikia project ya Mũcatha ici kĩrĩ kũndũ kũngĩ cigũthiĩ mũtigĩũke nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũrĩgĩtwĩta tũigue kana nĩ tũgũka kana twĩricũkwo. Ikĩrĩriai Wacikũ
Okay, nĩ twacokia ngatho Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Gladys Kamũya tũinithie nĩgetha tũigue kana kũraina rwĩmbo tũĩ nĩ tondũ mawĩko matigane mawĩko marĩa Ngai ekĩte mega tũkicire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Githĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona igũrũ rĩa kũruta mũndũ kuma bũrũri ũngĩ agakĩmũrehe bũrũri ũngĩ mũthaka na mwega ũũ. No kanitha nĩ ndakiona mũkĩrĩ mbere itũ tondũ gwitũ gũtikĩhana ũguo tũthionaga arĩa makĩrĩ kũrĩa igũrũ ona ithuĩ tũgĩciria no tũgũgĩkinya hau. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũtwenda. Tũinithie. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ. Nderirĩria gũgũtũkia ng'anane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ ritho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ĩta igongona itheru, na nowe niĩ neire gatũrũme ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩyũka njoe na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩta igongona itheru, na nowe niĩ gatũrũme. Itho ciothe ũithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkangitĩra mathĩna na iũkanio ciothe, maũno na mĩnyamaro ciothe ũkangitĩra, nderirĩria gũgũtũkia anane. Wĩ Ngai mahinda mothe, niĩ njũĩ. Wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũĩ, ndakunengera ngoro na igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. God bless you. Aya wasikotiga gũikara thĩ, andũ arĩa angĩ othe moimĩte kanitha-inĩ wa Anglican kũndũ kũngĩ gũtiganĩte metĩkĩre moke haha harĩa tũramũkĩra, na arĩa moimĩte makanitha mangĩ na nĩ tũikarĩte thĩ nao tũkaria na makonwo nĩ athuri,
onao metikire guka. Umuthi gutiri andu turarutira igongona tondu aya othe no kuongererwo tuongereirwo kuma makanitha macio mangi maitu mothe, na ni tukwenda gucokia ngatho muno ni undu wa kuheo inyue ni mwathani. Kanitha wa Mukuyu githe mutiakiona no turakura oguo turaingiha noguo talenti cireka atia ciraingiha, koguo twitikire talenti iria ciothe mwathani arongerera guku tuiyukie utungata ucio nigetha tutungate hamwe naguo na nigetha mwathani aturathime na mwike wega. Riu mutiroi Gladys ni ainaga tondu riu Gladys yoka aikarire haria na niho aikarire kuma riria okire, tutiroi no akoe rwimbo ruinike no muthi ni twamenya riu nona potential iria yukaga. Koguo thank you very much, Ngai amurathime na mwike wega mugithie na mbere gutungata hamwe na ithue ni tukenete. Na wasiku mundu agithi kuria thie ndahoragia mwaki tondu ni ndaigua andu acio kwanyu rwaka ni moiga we ndungata ni moiga biu niguo we ndungata. Mundu agithie ndathiaga athiaga no tungata wake wikite atia umumite thutha turia imaru. Mwathani ithe witu we yuritwo ni tha muno, ni tukwenda gugucokeria ngatho na gugutia na kwambararia ritwa riaku riria riega muno muno na riagirire gukira maritwa maria mangi mothe manetanwo. Ni wega tondu we uturaga wi mwihokeku na ndugarurukaga na tha ciaku ni cia gutura tene na tene. Twaguthaitha muno Ngai nigetha witikire guikarania hamwe na ithue na guturathima. Tugucokagiria ngatho mwathani ni tondu wa ndungata ici ciaku urehete kuma makanitha-ini matiganite Muchatha, St John's, St Matthews na Christ the King Rwaka. Uramarehe mwathani na undu wa itumi ciaku cia mwanya nigetha moke meturanire hamwe na ithue. Twaguthaitha nigetha ithe witu wa matu-ini uthie na mbere na kumahe wega waku, na ureke Ngai ithe witu mahinda maria megukorwo mari thiini wa kanitha uyu matuike a kirathimo motungata-ini maria mothe mwathani ukwenda kumahe. Twamanengera na thaini ciaku Ngai, twina witikio munene ati ni uguikarania hamwe nao, na ithue mwathani ona ithue tuteithie gutuika kirathimo, utuhe ngoro ciehariirie kumanyita ugeni na kurutithania wira hamwe nao, na nigetha ritwa riaku Ngai riambarario na rikumio ona rigocwo. Twakimamukira riu thiini wa ngwataniro ya kanitha wa St Mark's Mukuyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Muriu na ria Ngai Roho Mutheru, amen. Karibuni St Mark's Mukuyu. Mirembo, mambo? Yes, karibu Mukuyu, karibu guku gwitu Mukuyu, karibu. Na ni ega muno to maroka na magoka riu magatuimbiriria. Thengio muno, Ngai amurathime na mwike wega. Muona kwina marigithathi koguo kanitha no tuongerera na njira nene, no uyu niwe Ngai. Thank you muno, mwathani amurathime na mwike wega. Kuri na andu aria tweheire wira thiini wa matura, o matura ni twacagurire andu eri o itura nigetha marorage masirahi kuria matura-ini thiini, na andu aria twamunengere andu acio meguthie Bethlehem, Wasiku ni wa Nazarethi. Ni a Nazarethi, Wasiku arathi Nazarethi. Madamu ungi we haria wakwa nyina wa Mbugua, nyina wa Mbugua inyue mugaga muri aku, koguo nake no wakwanyu Nazarethi, nyina wa tuiritu. Haya, na waciange ni a mahindi Judea, no ithe tokuo eni andu manengerwo andu makarithia wega na makamenyerera. Andu aria twacagurire atongoria matura mwiku, okorwo ni waheirwo wira itura-ini ria nyurugama na iguru, na tokurugama ni urugame na uke nginyo haha.
He Wakangethe. Ona we hau uguo. Mwena ithe wa Kamau. Ũhoro ũyũ nĩ mwega. Athuri arĩa mwĩkua matũra tarũgamai na igũrũ. Mũndũ wothe wathurirwo representative wa itũra rĩa gwake wĩ capacity ya mũthuri wa kanitha ta representative wa itũra. Wa tipis ani wa Karongo ni mũtirũgame nĩ ũcio ũngĩ. All right. Andũ acio mũrona nĩo twaheire rũtha rwa kũtũroragĩra macirahi kũrĩa matũra-inĩ. Mũndũ amenyerere mũno gacinga gatikahorere moko-inĩ make. Nĩ mwanjigua atongoria wa nduta? Matũra macio mangĩgwa mũkoria andũ aya. Tondũ matũra no matũre nĩ ũndũ atongoria arĩa me matũra-inĩ nĩ mararuta wĩra mwega, na matũra no maninwo nĩ andũ arĩa me matũra-inĩ. Tondũ kũrĩ andũ amwe matuagwo atongoria, kanitha-inĩ nĩ mũtongoria no athiĩ na nja nĩ ũthiaga kũhurunja itũra. Kũndũ ũguo nĩ wega kũhoya Ngai tondũ mũrehokeirio wĩra ũcio na ti ndĩramũheire nĩ Ngai ũramũheire ũrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu tondũ inyuĩ tũkĩhoera athuri a kanitha tũtiamũhoire, turiai maru nigetha mũthiĩ mwambĩrĩrie project ĩrĩa ndĩramũhe nene nĩ ya mũcatha, mũrehe mbeca nyingĩ. Oseo group ĩkarũgama na mbeca ciayo, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkamenya nũ ũraruta wĩra ithe wa Kamau kana andũ mathire toro kũrĩa matũra-inĩ. Koguo rĩu andũ merutanĩrie biũ cell group yao, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Rekei tũhoe. Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia mũno mũno tondũ we nĩwe wĩtaga andũ aku thĩinĩ wa wĩra waku, na Ngai ũkamarathima na ũgacoka ũkamatũma nĩgetha mathiĩ magakũrutĩre wĩra. Twagũthaitha Mwathani we wonaga hitho-inĩ mũno, wĩtĩkĩre kuoya andũ aya moko-inĩ maku nĩgetha rĩrĩa marĩkoragwo magĩcemania na makĩaranĩria me matũra-inĩ, magĩciria ũhoro wa ũrĩa mangĩkũria matũra mao to ũhoro-inĩ wa mbia, tondũ nĩ tũĩ Mwathani ũtonga ũrĩa mũnene nĩ wa ngoro, tondũ ngoro citũ ciatonga ihutagia ona mĩrutĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũmoe moko-inĩ maku, na twakũhoya mũno mũno nĩgetha Ngai ũmatue ũtheri matũra-inĩ mao marĩa maikarĩte, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtheri ũyũ waima matũra-inĩ ũgoka kanitha-inĩ ũgathiĩ bũrũri-inĩ, ithuothe tũkerathimĩrwo. Kĩmoe moko-inĩ maku Ngai, makĩambĩrĩria mawĩra marĩa mothe marĩrutaga, ũmaheage ũhotani na ũrekage rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkagĩrĩrwo nĩ tondũ wao. Kĩmarathime Ngai ona ũmeke wega tondũ nĩ wagĩrĩire, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩu Bethi ũgĩtirire ithe wa Kamau tondũ ona no agĩtirithangĩtie mĩaka, wĩra wagwa nĩ inyuĩ tũkoria. Ndũrĩkĩtie nĩkĩo ũrathurirwo, ũguo no ũgũthiĩ na mbere. Kamũtarakĩhũrĩra atongoria acio rũhĩ tafadhali. Thank you very much. Nĩ ndacokia service kũrĩ mũtongoria. Nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũina rwĩmbo number 72 icio njerũ na 58 icio ngũrũ, na no ruo tũkũrehe na ruo mũhothi wa kwĩyendera. Kwaya mũtũtongorie. Monoma gesorania we oria otarie gwana jata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Rĩũko rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ndathiaga gũkũ thĩ njiguaga thoni ikũgoca irema-inĩ, kenagia maitho mũno na karohu honoka ngenagia.
we mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra ũkũringe rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twoka magũrũ-inĩ maku tũkĩenda gũkũgatha nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi nĩ wega nĩ gũtũhe kanya kangĩ guo tũigue kuma kũrĩ we nĩ tondũ ndũnganagia andũ aku ũguo tũhũ twerekereria moko-inĩ maku atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũtonyire gũkũ gĩtwoe moko-inĩ maku Jesu ũtwĩke wega na ũtũrathime ũhũthĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia ikarai thĩ. Kanitha Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai.
nĩ tondũ wa ageni, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ, njĩtagwo Priscilla Njeru wa Mũigai kana Mama Blessing, na igũrũ wa macio mothe ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha akahonokia na wega wake ũkanjigana. Ndoka haha kwaria kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai ndonganagia andũ ake tũhũ. Koguo harĩ o kĩrĩa tũharĩrĩirie niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ, regardless of the time, Ngai ndangĩreke tume nyũmba-inĩ ũguo. Ndenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kamweke ga kwaria kiugo gĩake, na njokerie our area dean ngatho nĩ kũhe pulpit yake, ona inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Kũrĩ andũ arĩa mokire macereirwo, tũthomire ibuku rĩa Thama 14 kuma kamũhari ga 13 nginya 18, na nĩ tũthomeirwo Luka 8 kuma 22 to 25. Macio nĩmo mathomo marĩa tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ, na ithomo rĩrĩa ingĩenda tũrore nĩ ithomo rĩa mbere rĩa kuma Thama, na Thama nĩ kuga kuma, departure, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Israeli ciaumaga bũrũri-inĩ wa Misiri. Na ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama nĩ ũkuona nĩ rĩaragia ũhoro wa ciana cia Israeli rĩrĩa ciarĩ ngombo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri. Nĩ ũkuona ũhoro wa gũciarwo kwa Musa ibuku-inĩ rĩu. Nĩ ũkuona Musa na Haroni makĩaranĩria na mũthamaki ũyũ Farao, na nĩ ũkuona ũhoro wa Passover, ciana cia Israeli ũrĩa ciaumaga Misiri. Na thimu itũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ iria ingĩenda tũrore nĩ atĩ wĩtĩkĩtie ũ. Tori ũcio ũngĩ, wĩtĩkĩtie ũ. Na lesson ĩrĩa ingĩenda tuone kũringana na ũrĩa tũthomeirwo nĩ atĩ Musa rĩrĩa erirwo nĩ gũkũũra ciana cia Israeli, Musa nĩ arĩ na kwaga gwĩtĩkia Ngai. Nĩ tondũ tũngĩrora ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama no tuone ũrĩa Musa arehire itũmi ngũrani, akĩra Ngai nĩ atondoiraga ndekũhota, ndegwĩka atĩa, no Ngai nĩ amenyete atĩ Musa nĩ atondoiraga, nĩguo kana tiguo. Ngai nĩ akoragwo oĩ ũhũthũ na moritũ maitũ. Koguo rĩrĩa Ngai, maita maingĩ nĩ marĩa Ngai endaga gũtũhũthĩra, no nĩ tondũ ti Ngai wĩtĩkĩtie, kana ndũĩ wĩtĩkĩtie ũ, kana Ngai ndwĩciragia nĩ akũĩ no ũhũthũ waku, ũkarehe excuse, ũkarehe maya na maya, magatũma miss kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Rĩrĩa Ngai akwĩra nĩ agũgũtũma ũkahoera mũndũ, tiga kuga ndũrĩ wahoyanĩra. Ngai nĩ akũĩ ndũrĩ, no nĩ akũĩ tondũ wamwĩtĩkia nĩ egũkũhũthĩra. Mahinda maingĩ nĩmo tũraga kwĩgwatĩra nĩ tondũ wa kũrigwo twĩtĩkĩtie ũ, na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie angĩka atĩa. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũcio ũngĩ, twathura gwĩtĩkia Jesũ tondũ twerana twauga ithuothe atĩ twĩtĩkĩtie Jesũ na twĩtĩkĩtie Ngai witũ na nĩ tũĩ nĩ ahotaga, no mũhaka tũgĩe na wetereri. Ũngĩrora Musa rĩrĩa atongoragia ciana cia Israeli, rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ, na nĩ akinyire handũ akĩaga wetereri. Na nĩkĩo nĩ tũrona kũrĩa agũthithagia maathani, kũrĩa araragwo agũthe ihiga riume maaĩ nĩ kũgũthagũthaga, you see, tondũ nĩ agire wetereri thĩinĩ wake. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, Ngai nĩ atũteithie tũgĩe na wetereri. Na rĩrĩa twaga wetereri, woyaga kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Ngai. Tũratrust Ngai atũhe atumia, atũhe athuri. Waga gweterera Ngai, ũkwenda kuoya mũthuri ũrĩa ũtarĩ we, mũtumia ũrĩa ũtarĩ we. Twĩtĩkĩtie Ngai atwĩkĩre ciana maũndũ manene. Twaga gweterera Ngai, tũigue mũgambo wa Ngai na tũweterere, nĩ tũgũthiĩ tũgwe mehia-inĩ tondũ wa kwaga gweterera, tondũ wa gũteng'erera, tondũ ihinda rĩa Ngai hĩndĩ ciothe nĩrĩo rĩagĩrĩire. Kana nĩ tũrona ta ikara nĩ matĩkire ihinda inene ciana cia Isiraeli, no Ngai wao no okire, no Musa akĩaga kuona bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro tondũ nĩ agĩire wetereri, akĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, twatĩkĩra atĩ Ngai nĩwe twĩtĩkĩtie tondũ nĩguo twauga twĩtĩkĩtie Ngai, no nginya tũgĩe na ũhoro wa kwĩneana na kũreka Ngai o ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ witũ. Twathoma kĩrĩkanĩro twauga Ngai akĩra Musa, rũgama wĩhande wega weterere wone ũrĩa ngũkũhe ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ.
agitake possession yake. Ngai akioya ithenya rĩake. Ngai oya ithenya rĩake nĩ tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie mũtũrĩre-inĩ witũ, tũkegwatĩra ũhotani. Oya ithenya rĩake thĩinĩ wa mĩtũrĩre cia ciana cia Isiraeli, makegwatĩra ũhotani. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ twetereire Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũrenda Ngai oya ithenya rĩake? Oya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ wa Hana, nĩ tondũ Hana nĩ eterete Ngai, na nĩkĩo Hana atũraga Shilo athaithaga Ngai, tondũ wĩtĩkio wake warĩ he Ngai. Ngai oya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ wa Hana, Hana agĩtwo mami. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Hana agĩtiga gwĩtwo thata rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ etĩkĩririe Ngai o ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ wake. Twetĩkĩria Ngai o ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ witũ. Ndĩrenda kũmwĩra mĩtũrĩre itũ no ĩgũcenjia. No nginya twambe tũgĩe na wetereri nĩguo Ngai oya ithenya rĩake. Ona twĩna wetereri, Daudi akiuga gweterera ndetereire Ngai ongirĩrĩirie. Nĩ tũreciria Daudi etereire Ngai mũthenya ũmwe? Nĩ tũreciria etereire mũthenya ũmwe? Nĩ agĩte na gweterera, no Ngai wake agĩũka. Tweterera Ngai o acoke oya ithenya rĩake, Ngai no egũka gũtũgarũrĩra mũtũrĩre. Twathoma twaigua Musa akĩrwo nĩ Ngai, ĩra ciana cia Isiraeli cithiĩ na mbere. Twarĩkia kũnengera haro citũ Mwathani, twarĩkia gwĩtĩkĩria Ngai maũndũ-inĩ maitũ, tũtirĩ rũtha gũikara hau, tũtirĩ rũtha kwĩyũria ndatiga atĩa. No nginya tũthiĩ na mbere. Ũrĩa ũretegĩrĩra Ngai eke, thiĩ chapter ĩngĩ, tondũ nĩ wetĩkĩria Ngai nĩ akuoya ithenya rĩake. Na Ngai oya ithenya rĩake, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ngai oya ithenya rĩake, tondũ rĩrĩa waikara hau wage kũ move forward, wage gũthiĩ na mbere, ũrauga nĩ to ũtaretĩkia na nĩ to ũretĩkia. Ngai akĩra Musa, ĩra ciana cia Isiraeli cithiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩgwatĩire haro ciao. Ngai nĩ atũteithie. Twarĩkia kwĩtĩkia na kwauga atĩ nĩwe twĩtĩkĩtie, tũthiĩ na mbere, twamũtigĩra arũe na twĩkĩre maũndũ, tũthiĩ na mbere nĩguo tweterere arĩkie wĩra ũrĩa twerekeire. Ũndũ ũcio ũngĩ, twathura gwĩtĩkia Ngai, no nginya tũmenye, no nginya tũgĩe na wĩtĩkio. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩmeki mbũtũ ya Firaũni ĩkorwo so stubborn, yume thutha ciana cia Isiraeli. Tondũ rĩrĩa mamaumire thutha, Ngai atuma njĩra he ciana cia Isiraeli, ciakĩra nao andũ aya makĩmauma thutha. No nĩ tuona Musa nĩ erĩte Ngai, ikara wega wĩhande, nĩ ndoya ithenya rĩakwa Musa, wone ũrĩa ngũgwĩkĩra thũ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkauga maaĩ magĩcoka na mbũtũ cio cia Firaũni igĩtwarwo nĩ rũĩ, na itionekire rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩciria ciana cia Isiraeli na Musa nĩ mamakire, tondũ nĩ monete harĩ ona ũgwati thĩinĩ wao. Maita maingĩ maũndũ marĩa tũretĩkĩria Ngai nĩ tuonaga matumĩte na thutha. Mĩrimũ tũkerwo nĩ yahonire, no tũrona dalili. Twathiĩ kliniki harĩ ona dalili. Ciana citũ nĩ twaiguire nĩ ciatigire kũnyua njohi, no mwana ũcio kahũa-inĩ no ũrona ti ta biũ. No rĩrĩ, Musa akĩrwo nĩ Ngai, nĩ niĩ ndauga wĩhande wega na andũ aya ndũkamona rĩngĩ. Ndĩrenda Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Okorwo nĩ itua kwĩhoka Ngai, kwĩ maũndũ tũtakamona rĩngĩ, kwĩ maũndũ maranina bamĩrĩ citũ, tarũrai kanca ũrĩa tũnyaririre. Ndĩrenda tũraihie wĩtĩkio witũ atĩ gwĩthũ Ngai agũtũnirĩra na tũtigaciona rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. He is the same today. Nĩwe warĩ kuo hĩndĩ ya Musa, nĩwe wĩkuo thĩinĩ wa ũmũthĩ, nĩwe tũgũthura gwĩtĩkia. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Gwĩthũ cikũthira na tũtigaciona rĩngĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ciana citũ kanitha dukani, Ngai aramakũra njohi-inĩ, na gwĩthũ tũkona rĩngĩ, matigacoka rĩngĩ kwa Waina. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga ciana ici ciatwarwo, andũ aya matwarwo nĩ rũĩ, ciana cia Isiraeli tiamonire rĩngĩ. Tũrabatara gwĩtĩkia atĩ kwĩ maũndũ Ngai agũtũninĩra, gwĩthũ Ngai akweheria mĩtũrĩre-inĩ itũ, kwĩ mĩrimũ Ngai akweheria mĩtũrĩre-inĩ itũ na nyũmba-inĩ citũ, na tũtigaciona rĩngĩ. Haleluya. Twĩ hamwe kana nĩ mũcũngire? Twĩ hamwe kana nĩ mũcũngire? Rekei twĩtĩkĩrie Ngai, nĩ tondũ Ngai ti wa maheni. Na ndĩrenda kũmwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai atĩ Ngai ndakenaga rĩrĩa tũranyarirĩka,
riria kuona gwaku gukirite itu ria nduma Ngai witu ndakenaga koguo ni tumwitikirie o ithenya riake na ithue twiruturure tuone Ngai witu uria angitwikira ni tondu ni Ngai wa ma na ni Ngai mwihokeku. Ithomo ria keri twathoma thiini wa Luka 8 kamuhari ga 22 na ni twathoma uhoro wa storm ni makumbi. Hindi iria kwari na makumbi riria Jesu athiaga na andu ake merikabu-ini na gukigia na makumbi, na riria kwageire na makumbi ni ngwenda gwiciria gutire mundu haha utari wakorwo na makumbi muturire-ini wake, na makumbi ni ihuhukanio iria ciukaga miturire-ini itu na igatuguoyohia. Ici nicio ciakorire ciana cia Israeli na Jesu na arutwo ake hindi ya mari merikabu-ini na kimaguoyohia. Na ni ndirenda twiciria atiriri, riria makumbi matukora ri twagereirwo ni gwika atia? Uri ucio ungi makumbi magukora wagereirwo ni gwika atia? Tondu matikora ni ithue makoraga na ni matukoraga na angi twi thiini wamo, niguo kana tiguo? No ndirenda twiciria atiriri, tuteithitio ni roho wa Ngai, riria makumbi moka miturire-ini itu ri twagereirwo ni gwika atia? Wa mbere twagereirwo ni gukaira Ngai. Riria merikabu yathire tegutonyerera, ciana cia Israeli andu aya magitana makirira Jesu. Niki giatumire hihi mete Jesu? Ni mamenyete merikabu iyo hena kihoti wi thiini wayo, hena mundu ungirugamia makumbi maya. Hihi ni tuwi Jesu muturire-ini witu angika atia? Wa mbere no nginya tumenye atiriri, Jesu ni kihoti thiini wa muturire waku. Twagea makumbi thiini wa muturire itu, we raise a cry to God. Tuombererie kiriro gitu kwi Ngai, tondu guo niguo andu aya mekire. Wa keri tugie na horo wa guthingata persistence. Andu aya ni turona tungithoma thiini uria andu aya mekire, maugire munene witu no wicirie niki giatumire mage gwitana rita rimwe. Andu aya ni mendaga kugia na uma ati Jesu ni amaigua. Murenda kunjira Jesu ari torondu ataiguite merikabu ino ni guthira rathira? No andu aya ri ni mendire kuhakikisha ati Jesu ni aigua na ni amaigua na ni okira. Mwathani akumio makumbi maria turagerera, rekei tutikahoe rimwe, rekei tuthie na mbere tutegutigithiria ngina Ngai witu atwikire. Jesu akimwera atire, Jesu magitigirira ni okira, makimwita munene witu magitiga ni arahuka. Tutigutigithiria kuririra Jesu, tutigutigithiria kuhoya, tutigutigithiria kwehinga twi thiini wa makumbi maria turi. Mwathani akumio Jesu ni oi maria ndiragerera, ni oi maria uragerera. No riri andu aya matiaciumire ati Jesu ni arona kwina makumbi, ni gwitana metanire. Tutikwenda kuassume ati Jesu ni oi makumbi maria turi, ni gwitana tugwitana. Ni maru maitu mekuruta wira, turirire Ngai na kinyi, tuhotane tume thiini wa makumbi, tuhotaneirwo ni maru maitu. Rekei tuhurire Jesu ruhi ni tondu ni agututeithia. Jesu undu ucio ungi Jesu ekire, okira amoririe kawitikio wanyu wiha. Riria twi thiini wa makumbi ni turabatara kugia na witikio. Ni ui twauga na haria mbere ati twitikitie Ngai, twacoka tweyuria makumbi mangiuka tungika atia? Ni turabatara kugia na witikio. Ciana cia andu aya riria makumbi mokire ni magite na witikio na Ngai wao, ati marikia kumukiria aria kiugo makumbi maya ni mekutiga. Ni turenda tugie na witikio. Undu uria wothe ndiragerera kana uragerera wi makumbi thiini wa muturire waku, gucia witikio waku ni tondu ni mugucuki ngina hari ukwenda ukinyie. Jesu akimoria witikio wiku. Riria Jesu arumaga mukuyu amerire atiriri, mwagia na witikio mugeka manene kuri maya. Ni ndirenda tugie na witikio he makumbi mothe tungikorwo tukigerera. Uria turaririra Ngai ekire ciana citu, reke tutige kuona ta gutaretikia.
iga mũrigo ũcio ngoro-inĩ yaku, wĩ ngoro-inĩ yaku, waiga wĩ ngoro-inĩ yaku ũtuĩkaga wĩtĩkio, atĩ ndĩna kĩgi, ngoro-inĩ yakwa nĩ nguĩte mũrigo ũyũ wa ciana ici, ngoro-inĩ itũ nĩ nguĩte bũrũri witũ, ngoro-inĩ itũ nĩ nguĩte arwaru, na ngagĩa na wĩtĩkio, na tũcoke tũigĩrĩre makũmbĩ maitũ kĩande. Rĩrĩa wĩna mũrigo kĩande ndũhurũkaga nginya ũrĩ ũiga thĩ, na wĩtagwo kũgĩa na burden, mũrigo ũigĩrĩre kĩande-inĩ gĩaku, na tondũ nĩ ũrĩ kũnogagia no nginya ũgaikara ũkĩhoyaga nginya waũke. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩrĩa ũkuona ũndũ ũcio ndũrarĩa mathaa maku, tondũ mũrigo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkũhe thayũ, koguo hoye nginya waũke nĩguo ũgĩe na thayũ. Ũrĩe mathaa maku na ũrĩe indo ciaku, tondũ maũndũ mangĩ nĩ ũgũtiga ũkahoe, tondũ nĩ wĩrĩte Ngai ndiĩtiga gũgwĩtĩkia itarĩ ndĩrauma makũmbĩ-inĩ maya. Rekei tũraihie wĩtĩkio witũ kwĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera, rekei twĩtĩkie Ngai, tondũ amoririe wĩtĩkio wanyu mwĩkũ, kamwanyihanyihĩrwo nĩkĩ? Rekei tũtikaguoyohio nĩ ngoma, rekei ngoma ndagatwenderie guoya tũgũre, tũtikũgũra indo cia ngoma. Mwathani akumio, twĩre ndĩ kũgũra indo cia ngoma, twĩre ndĩ kũgũra guoya wa ngoma. Rekei twĩtĩkĩrie Ngai atĩ nĩ tũkũraihia wĩtĩkio witũ nginya atũkĩre. Nake Jesu Ngai witũ akĩra Musa andũ aya ndũkamona rĩngĩ, nake Musa akĩgĩa na wĩtĩkio, nĩkĩo andũ aya atamonire rĩngĩ. Maũndũ marĩa namo tũretĩkĩria Ngai, rekei tũrorie maitho maitũ mũtharaba-inĩ. Mũtharaba-inĩ hena ũhotani, rekei twĩtĩkie Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga, Ngai witũ nĩ ahotaga. Tũtigũtũra thĩinĩ wa makũmbĩ, na kwĩ maũndũ mekũriganĩra, kwĩ makũmbĩ Ngai agũtũruta twamwĩtĩkia, no twaga na gũtindĩrĩra, twaga na gũtinda tũkĩmũhoya, we might miss it. Tũtikanoge nĩ kũhoera ũcio ũngĩ atĩ uge nĩ ũramũhoeire ira. Don't be selfish. Kwa neighbor kwĩna thĩna ũkuue ta wĩ waku, kwa neighbor gwĩ kũrware oya mũrigo ũcio ũigĩrĩre kĩande ũkũnogie nginya Ngai arĩmekĩra. Kwa neighbor kwĩna thĩna ĩkĩra mũrigo ũcio ngoro, ũgũthece na ũgũture nginya ũtũre ũrĩrĩire Ngai nginya mũrigo ũcio ũrĩauka. Reke kwa neighbor gũgĩthekwo gwaku gĩthekwo, tondũ nĩ mũrarĩrĩire Ngai, mũranyitana. No tiga kwĩyenda atĩ tondũ gwakwa nĩkuo kwĩna makũmbĩ ũmũthĩ, gwaku gũtirĩ, ndũĩ rũciũ. Na tondũ nĩ tũrehoka Ngai, reke tũnyitanĩrĩre na mahoya, reke tũrĩranĩre, reke tũtuĩke a gũcayanĩra, reke tũtuĩke a kũthũra mehia, reke tũtuĩke a kwaga kwendanĩra ũru. Ngai nĩ athũire ona rĩrĩa we mwene we akuona tũkĩnyarirĩka ndakenaga, no nĩ ũkuona andũ angĩ mũndũ ũngĩena ũru arauga reke one ũguo. Ngai witũ nĩ onaga na ndũĩ rũciũ. Rekei tũhoere ciana citũ. Mwana waku okorwo ndarĩ kambĩ akĩnyua bangi, tiga kuga waku ndarĩ kuo. Oya ithenya ũrũgame gatagatĩ-inĩ ũrĩrĩre Ngai, nĩ tondũ ndũĩ rũciũ. Tũnyitane ithuothe, tuge nĩ athuri aitũ, nĩ atumia aitũ, aci nĩ ciana citũ, tũmetanĩre na igũrũ, gĩkeno kĩiyũre thĩinĩ wa mũkũi, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũtwĩkĩra. Rekei twĩtĩkie Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga maũndũ mothe tũramwĩhokera, nĩ ahotaga, nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani akumie, twĩ hamwe twĩtĩkia Ngai na tũmũthaithe na tũmũhoe, nĩ wama na ciĩranĩro ciake nĩ ciama na ameni. Nĩ twĩtĩkiei mũthenya wa ũmũthĩ atĩ makũmbĩ-inĩ marĩa tũragerera, wĩtĩkio witũ tũkũiga he Ngai, tũraihie wĩtĩkio witũ ta mũgucũki, twĩrekererie Ngai na tũthingate ũthingu na tũreke oya ithenya rĩake, nĩ tondũ oya ithenya rĩake nĩ tũgũtuĩka wa gũtũũria. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa.
riothe wanoya ngoro yakwa yanakena. We hau na nĩ ũretĩkĩria Ngai o ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai nĩ aratũruta makũmbĩ-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai nĩ aratũteithia. Ngai nĩ aroka gũtũhatũra. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩ tũragĩa na ũira mwerũ, atĩ thũ ingĩ tũtigaciona rĩngĩ. Tũnyitanĩre ihoya. We hau ndũnengerete ngoro yaku Mwathani nĩguo twarane nake ũhotage kũraihia wĩtĩkio waku, na no wende kũnengera ngoro yaku Mwathani. Reke twĩtĩkanĩrie mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩ Ngai. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ agũtwĩkĩra na kwĩna thũ tũtakona mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũgatha nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũrĩithia mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ twaigua ũrĩa wĩkaga andũ arĩa makwĩhokete na magagwĩtĩkia. Ndĩraneana ndungata ici ciambararia wĩtĩkio wao na moya moko ma igũrũ moko-inĩ maku. Nĩ ndĩrenda Ngai gũgũthaitha we wĩ igũrũ mũno na we wonaga hitho-inĩ. Ũka ũmokĩre thĩinĩ wa makũmbĩ Jesũ. Ũka ũmarute nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wathiĩ atangĩka. Ũka ũtwĩkĩre Ngai nĩ tondũ ndũrĩ wahota. We mũrũi wa mbara ũkorwe haro citũ na mbara cia andũ aya Ngai. Moe moko-inĩ maku ũmatirĩre gĩthithi. Makenie Ngai no mekĩre ũira mwerũ mĩtũrĩre-inĩ wao. Tũrathime ithuothe ta Kristiano. Tũteithie Mwathani gũkwĩhoka mũno makĩria na gũkwĩrekereria thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũbataire na makũmbĩ-inĩ marĩa tũrĩ Ngai. Ũka ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Ngai wa moyo wa mũrathime. Blessing Ngai wa mwa kũrathime na gwĩke wega na ndakanareke wage kiugo gĩa kũmĩrĩria ndungata cia Ngai. Ũhoro nĩ kũraiharaihia wĩtĩkio waku. Ũraiharaihie tondũ ona hana ndakĩraihagĩria Samueli gakuo o hĩndĩ na ithuĩ tũraiharaihie wĩtĩkio witũ na nĩgetha makũmbĩ matuĩke ma gũtweherera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthiĩte wega twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria na niĩ nguga ũrĩa tũgũthiĩ. Rĩtwa nĩ Judy wa Njĩra wa Kinyanjui. Jesu nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Kuma rĩrĩa ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini ga class 8 nĩ ndĩmuonete arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mwĩhokeku nginya haha nginyĩte. No njuge nĩ Ebeneza. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ Ngai ũcio mwega ndingĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ Ngai ũcio mwega ndingĩhana ũguo hana mũthenya wa ũmũthĩ. Kũndũ ũguo nĩ akoretwo Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku na akĩndeithia ikĩro-inĩ ciakwa ciothe. Mwathani arogocwo. Tũkũhĩria Dean nĩgetha tũrĩkĩrie na mahoya. Kore Ngai oiguaga mũndũ titogo turagia ndungata na igũrũ titogo turagia ndungata Ngai. Mwathani twarehe mĩhothi ĩno ya kwĩyendera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ ũguo nĩguo ũtwathĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku.
tũmĩtigithũkanĩtie na indo nyingĩ mũno ithe witũ wa matu-inĩ iria ũtũhete, na twacirehe rĩu Ngai, ona ingĩ nĩ iheo cia ngatho twakũhoya nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũkĩra ũtungata ũyũ, na twagũthaitha nĩgetha magongona marĩa mothe tũrutaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno maragia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ makaria maũndũ manene. Twakũhoya nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ici twamũra nawe ũcioe na ũciamũkĩre, na nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nĩgetha kũrĩa twanaruta indo citũ na ngoro citũ igakorwo irĩ kũraihu nawe, ũtũiguĩre tha Mwathani, nĩgetha twambĩrĩrie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo, ona magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku. Tũkinyĩrie tha ciaku, tũkinyĩrie ũtugi waku Mwathani, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu inyuothe arĩa mwendetwo nĩ Ngai, o moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya na ũhoti nĩho tũkwenda kwĩnengerana, nĩgetha Ngai ũcio atũranagie na ithuĩ, Ngai ũcio atuonagĩrĩrie njĩra, Ngai ũcio atũtiragĩre gĩthithi gĩake, na arekage ũtheri wa ũthiũ wake ũtwaragĩre, na nĩgetha mĩtũrĩre-inĩ itũ yothe tuonanagie wega na ũnene na wĩhokeku wa Ngai ũyũ. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Kũrĩ ũteithio wanyu umaga, Ngai arociona na amũrathime, amũtũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciake. Thank you very much. Andũ a rwaka mwacoka rwaka mũgeithanie, na handũ-inĩ ha kanitha wa St. Mark's Mũkũi, ona inyuĩ mũgatuĩka ageni aitũ mũthenya wa mweri 11. God bless you. Atumia tugacemania mũthenya wa Jumatano na tugoka twĩkĩrĩte uniform itũ ya Mothers Union na tugakua nguo cia mathako nĩ tondũ nĩ tukagia na mathako afternoon. Tugacemania Jumatano thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ. Arĩkia kuga ũguo, rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ namba 431, icio njerũ na icio ngũrũ nĩ 331. 431 331. Kwaya mũtũtongoria.